kumira Ngai aririkane ngoro yake no korwo ni ahorete akaigua takinyete mwisho turirikane andu aria mataraigua wega turirikane andu aria marastrago turirikane andu aria mena mathina turirikane andu aria hinyiririku hoera ngoro ya mundu ucio mukomiti mbere ya Ngai ira Ngai angiona kwagiriire amuririkane ira Ngai angiona kwagiriire amwaure mirigo yothe miritu na aria mihuthu ira Ngai angiona kwagiriire amuhutie amucerere amwike wega ririkana mundu ucio muriganitie nokorwo we niwe gospel iria Ngai akuigua nigetha amuhingirie nokorwo ni ahoire muno na akaigua akinoga hoera ngoro yake maithanirira ngoro yake kuri Ngai ira Ngai maundu maria mothe mamurigicĩirie maundu maria mothe atitikĩte ira Ngai atikire kumwaura ira Ngai amweroherie hinya ira Ngai amwe hinya wa guthie na mbere ririkana ngoro yake ririkana family yake ririkana meciria make ririkana muturire wake ira Ngai amuturia ira Ngai aturia muhandite wega ikona uguo akamuhitha ira Ngai ndakanareke ahobanirio nĩ thũ kana mũiyũro ira Ngai amuhatũraga ira Ngai amuthiage mbere ira Ngai amurigicagĩria ikorwo kũrĩ na atwarie kwao Ngai nĩwe watũmire kiugo gĩake na nĩkĩo gĩtũhonagia thĩinĩ wa mĩrimũ ĩrĩa yothe tũhinyagĩrĩria Ngai witũ ena hinya na ena ũhoti mĩtunda ya Jesu harĩa mũtharaba-inĩ ĩna hinya thakame ya Jesu nĩ njigũ ĩna hinya wa kũhonania okorwo nĩ mũndũ ũrehoera bamĩrĩ yao nĩgetha Ngai amahonokie nĩgetha Ngai amakũre thakame ya Jesu ĩna hinya wa kũhonokania kaĩra ngoro ya mũndũ ũcio ĩra Ngai maũndũ marĩa mothe arũgamĩtie mbere yaku kaĩra rĩĩtwa rĩa Jehova ĩra Ngai amũririkane ĩra Ngai amwaure mĩrigo yothe ĩra Ngai amũgirie maithori thĩinĩ wa mathĩna marĩa mothe acacemania namo ĩra Ngai amũrũgamĩrie itu ĩra Ngai ũrĩa tugukaira muthamaki nawe ni uri tuiguaga Jehova tukumenyithagia mabataro maitu mothe nawe ni uri tuhingagĩria kũringana na wendi waku Jehova nĩtwagĩkaĩra rĩĩtwa rĩaku mathaa-inĩ maya Mwathani kũrĩ na ngoro nyingĩ cirĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ cigũcũthĩrĩirie Jehova we nĩwe hinya witũ na we nĩwe ũteithio witũ Jehova we nĩwe mwĩhoko witũ gwata kĩrĩgĩro gitũ Ngai tũtarĩ hamwe nawe tũtingĩhota Ngai tũtarĩ hamwe nawe tũtingĩtoria ithe witũ tũtarĩ hamwe nawe Jehova no tũhotwo twakaĩra rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩrĩo hinya witũ rĩrĩa rĩrĩo ũteithio witũ Jehova etha ũkĩririkane ngoro ya mũndũ ũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai mathaa-inĩ maya ya ũkorwo ĩinamĩte ya ũkorwo yũrĩtwo nĩ hinya Jehova ona agate mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro we ũinamũraga ngoro Ngai arĩa othe morĩtwo nĩ hinya ũkamacokeria hinya arĩa morĩtwo ũkamahonia Jehova mathaa-inĩ maya twakaĩra rĩĩtwa rĩaku rĩna hinya na rĩna ũhoti mũingĩ Jehova na tũiguithanĩria atĩ mathĩna marĩa tũrĩ namo Mwathani gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai mathaa-inĩ maya Jehova we nĩwe twakũnengereria Mwathani mĩrigo itũ yothe Ngai ĩrĩa itũ nĩ arĩa mĩhũthũ ũka nĩgetha tũkuĩre rĩu Mwathani nĩgetha kiugo gĩaku gĩgũka kwario Jehova gũtirĩ ũndũ ũrũme mũthenya ũgũtũritũhĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twaririkana andũ aitũ arĩa marĩ online Jehova arĩa marĩ mabũrũri ma nanja Mwathani
muthamaki umagara magethie nĩgetha magacarie mĩarama no Mwathani mamaririkana mbere ya kĩgongona gĩkĩ na mũrokia guoko gwaku Jehova kũrĩa kũrĩ na hinya na kũrĩ na ũhoti arĩa marĩ na mathĩna Ngai ĩkĩra kũmaririkana Ngai witũ arĩa marĩ na ndwari Jehova ĩkĩra kũmaninĩra Mwathani arĩa maragũcaria Jehova reke makuone mũthamaki mwega arĩa magwetereire mũthamaki macemanie nawe Jehova tondũ we ndũrĩ limitaed Mwathani tũũkaina tondũ wa ngoro icio Mwathani cigwetereire cirĩ bũrũri wa kũraya ĩkĩra Mwathani kũmacerera arĩa mainamĩte ngoro Mwathani ngoro mainamũra Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩkũrĩ marĩ bũrũri ũcio mũthamaki mwega maumagania mathiĩ magacaria wĩra na matirĩ mona wĩra Jehova ndagũthaitha ũmaririkane Mwathani ndagũthaitha ũmahingũrĩre mĩrango ndagũthaitha ũmarathime Jehova ndagũthaitha ũmatirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ndagũthaitha ũromakenia ũromahe ũira mwerũ ũromahe ũira mwerũ Ngai ũromacenjeria mũtũũrĩre Mwathani ũromarathima Ngai na kĩrathimo gĩaku Jehova ũrarĩte muothutha nginya kĩeha ona kana maithori ona kana ũru Mwathani arĩa makahũrũka gũkũ bũrũri-inĩ makainũkia itaha ĩrĩa gĩatũmĩte makauma gũkũ Ngai ndũkanareke magacoka Mwathani mategwatĩire Jehova tũromamenyereire Mwathani hamwe na bamĩrĩ ciao tũromekaga wega Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani nĩ kũrĩ ona andũ marĩ na andũ ao marĩ bũrũri wa nanja ũkĩromaririkana hamwe nao ũkĩromeka wega Ngai ũmagitagĩre na ũmamenyagĩrĩre guoko gwaku Ngai kũrĩa gũtarĩ kuonju kũrĩa kũrĩ hinya mũingĩ wa kũhonokania ũkĩroge igũrũ rĩao Mwathani ririkana ngoro cia andũ othe Ngai arĩa makoretwo magĩkaĩrwo nĩ andũ ao nĩgetha ũmahonokie Jehova wĩna hinya na wĩna ũhoti Ngai ũguo guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩ kũhonokanagia maũndũ-inĩ marĩ mothe honokia arĩa mũthamaki othe marakaĩrwo nĩgetha ũmahonokie Ngai arĩa marakaĩrwo nĩgetha mahone Jehova ĩtĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwaku marĩ mĩciĩ kana marĩ thibitarĩ maruta kĩbara-inĩ kĩu kĩa mũrimũ na wĩkĩre ũira mwerũ thĩinĩ wao na mahe rwĩmbo rwa ũhotani arĩa marĩ na mathĩna Jehova maragũkaĩra magakũra narĩ korwo no ũmaririkane ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Mwathani matirĩ na Ngai ũngĩ tiga we matirĩ na ũteithio ũngĩ mehokete tiga harĩ we ĩtĩkĩra kũmahingũrĩra mĩrango ya igũrũ ĩtĩkĩra kũmahingũrĩra ndirica cia irathimo ĩtĩkĩra gũkenia ngoro ciao ĩtĩkĩra kũmeka wega na ũgiranagia maithori Mwathani magiria maithori Jehova ũguo warikĩire Batimayo kĩama nayo warikĩra mũno kĩama mũringagĩra nĩ mwana rĩa kũigana Jehova ũkamwehereria gĩthoni na gĩconoko ũkamwehereria rũme na mũthamaki ĩtĩkĩra gũcerera andũ aku Ngai mehereria mathĩna nĩ mwana rĩa kũigana mehereria gĩconoko nĩ mwana rĩa kũigana makenia nĩ mwana rĩa kũigana marathima nĩ mwana rĩa kũigana amwe nĩ manyũrũrĩtio mũno Ngai ũguo wehererie hana kĩnyũrũri ona mũthenya wa ũmũthĩ wĩna wa gũthengia hinyũrũri ciothe iria cinyũrũrĩtio andũ aku Ngai onania hinya waku Jehova na ũndũ wa gwĩka wega ciama icio no ũraciringa Ngai na andũ arĩa magĩikara metheretie meiguithanĩtie na kiugo gĩaku Jehova gũtirĩ hĩndĩ mategũkuona gũtirĩ hĩndĩ ũtekũmacerera nĩ twakwĩhoka mũno Ngai tũgĩũka kũigua kiugo gĩaku Jehova twaneana ndungata yaku moko-inĩ maku ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmwĩka wega ona mũhũthĩra mũthamaki mahinda mahĩtũkĩte Jehova anatuĩka kĩrathimo kũrĩ kanitha waku anomĩrĩria ngoro nyingĩ Ngai anatũhanda mũthamaki tũrĩtwo nĩ hinya anatũmĩrĩria Jehova anatuĩka wega mũthamaki wa matu-inĩ ngoro nyingĩ cianakorwo cirĩ hinyĩrĩrĩku na ciugo iria wanaria mũthamaki ũmũhũthĩrĩte ciagatũma ngoro icio ciĩhande na cigĩe na hinya na cigĩe na wĩtĩki ona mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩgũka nĩgetha arie ciugo ciaku Ngai matikũmuona ũrĩa tũmũĩ Jehova ũrĩa tũkuona tarĩ coro waku ũrahuhwo na tũigue ciugo ciaku cigĩtwarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa gũtũkania nĩ tũgũkanĩka ũrĩa gũtũruta nĩ tũkũrutĩka na kũmĩrĩria nĩ tũkũmĩrĩria na tũrathĩra nĩ tũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki mũhũthĩre ta coro waku no mwĩke wega Jehova ĩkĩra kũmũrathima na kũmwĩka wega wendani gwaku Ngai na kwa mũriũ wa Jesũ Kristo tũrĩa nĩ twacokia ngatho. Praise God. Wow. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani kabitaro gosho. Amen.
tagirie mundu ucio mwe nake na mtu katireta ikemwe. Nimesema tafuta mtu mmoja ama wawili, msalimie na mhudumie dakika moja. Wale wakaile kama kenendera imahana. Umhudumie kwa dakika moja. Nikimwona adora ngai. Kogo mutumia kuhoya gabika. Ugata gutukata mundu ucio ngi karitha ingithira utugo ndu ngina mwana kuri ngai kanora kija gwekeire. No way. Na wenye wameketi tusimame please. Those who seated kindly stand up. Kwa heshima ni kuwaomba na waomba. Then mkisimama shika mkono wa mwenzako. Kama huwezi kumhudumia kwa ushuhuda, mhudumie kwa maombi. Twamuru takumuhoyagira, ithuĩ twabatara kuhoera guko tugakua. Mutumia mukegu aruagira ciana, no mutumia mugi amarutaga kwirugira nigetha angikarwara ukarĩo. Ona inyuĩ rugai igikarwara mukangaria cianyu. Kwa hivyo, in a seriousness of the matter, speak a prayer to the person close to you in Jesus' name. Bereria kia maithoni ni mwathani warĩrire ona gĩkuũ kia Lazaro Jesu nĩ mũira wa theru kĩambĩrĩria kia maithoni ni mwathani warĩrire ona gĩkuũ kia Lazaro Jesu nĩ mũira wa theru mwathani ndoka na ndige tondũ awamuthingu kihumo kia umbi na uhoro wothe wa kumaniriria